Mĩtangĩko nĩ thirĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria ikereka rĩa kerĩ harĩa tũkoragwo tũkĩrora njorua cia wonjoria. Mũthenya ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngĩkũrehera mwonjoria kuma kaunti ya Murang'a ũrĩa wambĩrĩirie arĩ mwendia wa mboga akĩaya gũkinya e mwonjoria wa ngari cia matatũ. Wĩrorere ũhoro ũyũ ũgĩe na ũgĩ ta ũrĩa enaguo. Tabarĩra-inĩ itũ ya kiumia gĩkĩ ikereka-inĩ rĩa njorua cia wonjoria tũratũngana na Martin Kangangi wa Wairimũ ũrĩa nĩ mwonjoria sekta-inĩ ya matatũ kaunti-inĩ ya Murang'a na Murang'a Shuttle Services. O ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigire atĩ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe, Martin wa Shuttle ta ũrĩa oĩkaine ambĩrĩirie arĩ mwendia wa mboga thoko-inĩ nini ya Mũkũyũ Murang'a na thutha ũcio agĩtuĩka ikanga na mũthia-inĩ gũtuĩka mwonjoria mũnene sekta-inĩ ĩno. Martin nĩ aratũtarĩria ũrĩa kĩambĩrĩria gĩake gĩatariĩ. Itanaingĩrĩra biacara ĩno ya matatũ mwaka wa 1986 nĩ ndakoragwo kũrĩa thoko ya Mũkũyũ, ndendagia mboga kuma hau ngĩendia mboga kuma 96 nginya mwaka wa 2000. Kuma mwaka wa 2000 nĩho ndaingĩrĩire wĩra ũyũ wa matatũ, ngĩthiĩ Mũkũyũ stage ngĩtuĩka ikanga, ngĩruta wĩra wa makanga mĩaka ta ĩtandatũ nginya 206. Kuma hau 206 nĩrĩo ndahotire kũgũra matatũ yakwa ya mbere yarĩ KAR 228K. Kuma hau nĩ ndathire nayo ndĩikanga ngĩmĩrĩhagia mĩaka ta ĩrĩ. Mwaka wa 208 nĩ ndaumire hau tũkĩnyitanĩra tũrĩ andũ atano tũkĩhingũra kambuni ya Murang'a Shuttle. Ũndũ oro wothe nĩ ũrĩ nditi ũkĩambĩrĩria, waingĩrĩire wĩra ũyũ wa matatũ atĩa? Hĩndĩ ĩyo ngĩbanga kũgũra ngari nĩ kwarĩ na challenges nyingĩ mũno, no niĩ kuma 96 my mother nĩ apacire 96. Kuma hau nĩ ndatigirwo ndĩ mwanake mũnini, ngĩtigwo itarĩ na mũndũ gũkũ Murang'a, ngĩtigwo ndĩ wiki. Ngĩmenya kuma hau niĩ nĩ ngwĩbanga ta mwana wa ndigwa, ngĩbanga. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mbeca nyingĩ mũno cia matatũ, ndona kĩrĩa ndona ndona magana ta manana ndarĩaga 300 ngaiga 500. Kuma hau nĩ ndacokanĩrĩirie mbeca icio nginya ikĩhota gũkinya 800,000, ngĩhota kũgũra matatũ yarĩ ya ĩyo yarĩ ya mbere KAR 228K. Ũhoro wa ma nĩ atĩ athii aingĩ nĩ makenagĩra kũhũthĩra ngari cianyu. Nĩ kĩĩ kĩgucagĩria athii aya harĩ ngari-inĩ cianyu? Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga customer makorwo makĩenda gũka ngari-inĩ citũ nĩ ũndũ wa bei itũ, nĩ bei ĩkoragwo ĩ bacĩrĩre tondũ tũrĩhagia 200 kuma Nairobi na gũthiĩ kuma Murang'a gũthiĩ Nairobi tũrĩhagia 200. Ningĩ nĩ tũkoragwo twĩrĩte ndereba aitũ customer wothe wĩ ngari-inĩ angĩkorwo ena mũrigo na nĩ ũkũiyũra buti, mũrigo ũcio customer ndabatiĩ kũrĩhio tondũ nĩ tũramũbatara rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ. Na ningĩ nĩ tũkoragwo gĩtũmi kĩrĩa ningĩ kĩnene mũno gĩtũmaga makĩenda gũka ngari-inĩ citũ, customer aitũ nĩ mendete ndereba aitũ tondũ ndereba aitũ nĩ makoragwo marĩ atheru, nĩ makoragwo marĩ ega na nĩ makoragwo customer auga kaũndũ nĩ akoragwo ndereba agĩthikĩrĩria kaũndũ kau ga customer ũcio na customer akona nĩ ndereba wĩna gĩtĩo kĩnene mũno. Ningĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩega gĩtũmaga tũkorwo tũkĩgucĩrĩria customer aitũ nĩ gũkorwo ta rĩu ta ũmũthĩ nĩ muona nĩ tũkũheanaga ngathĩti, nĩ tũikarangaga ũguo tũkamagũithĩria bei tũkauga nĩ tũmũthĩ tũkũrĩhia ciringi 100. Maita maingĩ sacco nyingĩ ikoragwo arĩ ũnyitanĩri wa andũ aingĩ. Mũndũ angĩenda kũingĩra sacco-inĩ yanyu angĩka atĩa? Angĩkorwo we nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara ĩno ya matatũ, we ũrabatara o kwandĩkĩra kambuni ya Murang'a Shuttle marũa, ũke mũikare na director thĩ, mũikara na director thĩ mũjadiliane maũndũ merĩ matatũ. Kuma hau bata nĩ ũkorwo na matatũ yaku na ũkorwo we kambuni nĩ ũgũrĩ ngari yaku ĩrĩa ũgũka nayo nĩ ĩrũmagĩrĩra mawatho ma Murang'a Shuttle tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩna bata mũno na kĩndũ gĩtagwo watho. Sekta ya matatũ nĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na igweta rĩega ica-inĩ ikuhĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte kambuni yanyu ĩikare ĩkũrĩkaine? Thiri itũ ĩrĩa ĩtũmĩte tũkorwo tũgĩkinya hau tũkinyĩte nĩ gũkorwo ithuĩ ta kambuni ya Murang'a Shuttle, niĩ ndĩ ta director na director angĩ nĩ tũkoragwo customer hĩndĩ ciothe angĩkorwo nĩ ara complain ũndũ nĩ tũtĩkaga ũndũ ũcio serious mũno, na thĩinĩ wa ngari citũ harĩa thĩinĩ nĩ harĩ namba ĩkoragwo ho ya thimũ na nĩ tũkoragwo Nĩ tugaga namba ĩyo, mũndũ wothe ũngĩkorwo na challenges akahũra thimũ ĩyo, na ahũra thimũ ĩyo nĩ tũhotaga kuoya ikinya iritũ mũno na nĩ tũtigagĩrĩra customer ũcio nĩ aiganĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũgarũ na makambuni marĩa mangĩ, wacerera Murang'a Shuttle Services ũgũkora kwĩna atumia aingĩ gũkĩra athuri arĩa mararuta wĩra ũyũ. Martin nĩ atũtarĩria gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Kũringana na ũrĩa kũrĩ thikũ ici, nĩ tũrona airĩtu nĩ meĩkĩrĩire mũno, tũmete atumia nĩ meĩkĩrĩire mũno mawĩra-inĩ, tondũ wandĩka mũndũrũme, wandĩka mwanake, anyita mbeca Saturday ĩyo, wĩra wake nĩ gũthiĩ njohi-inĩ, no mũirĩtu ndaumaga hau nginya ndagĩka ya mũico arĩinũka mũciĩ. Mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Ũngĩtaara atĩa mũndũ ũrenda kũingĩrĩra biacara ĩno? Biacara ya matatũ nĩ biacara njega na ti biacara ĩrĩa yakuagwo hĩndĩ ĩyo ĩna maũndũ maingĩ matarĩ mega. Nĩ biacara njega na nĩ biacara tũmĩendete mũno makĩria, na nĩ biacara ingĩenda onawe mwanake wa rika rĩakwa ũka tũnyitanĩre tũrute wĩra ũyũ wa matatũ, na nĩ wĩra mwega tondũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ na arĩa me kambuni-inĩ ya Murang'a Shuttle na mũndũ wothe wĩrutĩire nĩ mekĩte maũndũ manene mũno, na nĩ tũramona na nĩ tũrabatara o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ oke tiga gwĩtigĩra, biacara ĩno nĩ biacara njega. Tũkĩrĩkĩrĩria, Martin aratwĩrire atĩ kũrĩa ũru gũtikagiria ũrĩe wega. Kĩambĩrĩria gĩaku ona kĩngĩoneka ta gĩ kĩnini, no ũgakinyanĩra waga gũkua ngoro oro hamwe na kwĩrutanĩria wĩra-inĩ waku. Martin nĩ kĩgerekanio kĩega nĩ atĩ ĩreragĩra rũkũyũ nginya ĩkaya kũigana, na ningĩ kũrĩa ũru gũtikagiria ũrĩe wega. Rũgano rũu nĩ rwa kuonia atĩ oro nawe no wambĩrĩrie hanini wĩrere nginya wae gũkinyanĩra. Tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra, nĩ wega tũrore uge wa ũmũthĩ. Ĩnũĩ atĩ Chung Yung Hung, mwambĩrĩria wĩ gatũ wa kambuni ya mĩako ya Hyundai, endaga gũtuĩka mũrutani, no wagi wa mbeca ũgĩtũma atige thukuru na akĩambĩrĩria kambuni ya mĩako ya Hyundai mwaka wa 1947. Tuthiĩte na mbere thĩinĩ wa tabara ya kĩgunyũ kĩa wonjoria, nĩ ma wĩna ũgĩ mũingĩ wa gũtigĩrĩra atĩ we wĩ mwonjoria ũkinyanĩire. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.